Thutha wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri kũhũndũra mũrũgamo wake wa kwĩgiritithania na ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na kũingĩra meri-inĩ ya ũteti ya President William Ruto, rĩu arĩ ithabu-inĩ rĩa ateti aingĩ arĩa maingĩrĩte kwaya-inĩ ya kwĩnĩra president rwĩmbo rwa ũkumio na otaru nake arĩa magereire gacĩra-inĩ gaka. Koimbũri atigĩte gĩcambio kũrĩa aretaga mũciĩ. Kĩama gĩkĩ kĩa DCP hasa thĩinĩ wa Kiambu County nĩkĩonanĩtie ũkora na ũhoro wa kuoya mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ nĩgetha wĩrĩrwo atĩ nĩ ũkaheo tigiti. Mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Mũturi na kũrĩ ũguo anyitĩrĩire atĩ thama ya ateti aya ti wĩra atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũthingithĩte kĩrĩma-inĩ kana kĩrĩma nĩ gĩtete ũtenderũ wakĩo harĩ William Ruto, ĩndĩ nĩ akunyanĩri marathathaũrwo nĩ mahinda na kwaya gũkorwo angĩ menjĩra nginya matigwo na timu ya andũ ehokeku kũrĩ rĩtana rĩao rĩa gũtua President William Ruto president wa itĩna rĩmwe. Marae thĩinĩ wa United Opposition, marae thĩinĩ wa United Opposition. Na thĩinĩ wa United Opposition tũrera kwĩna ciama nyingĩ, koguo mũndũ angĩigua ndakwenda avogora kini haraba mwena arĩ ũcio upinzani akorwo mwena arĩ ũcio upinzani. Mũthathaũri wa maũndũ moteti Alexander Mũcangi anyitĩrĩire atĩ thama ĩno ona ndĩagĩrĩire gũtaũrwo atĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ atete ũritũ wake kĩrĩma-inĩ. Ona angĩtigwo wika, Mũcangi aroiga atĩ mũnyaka ũrĩa Rigathĩ enaguo nĩ gũkorwo atĩ wĩtĩkĩrĩku wake ũrĩ harĩ mũingĩ, noguo ona angĩũrĩrwo nĩ atongoria othe bata akorwo ena mũingĩ, uge wake ũgũikara wĩhandĩte. Kĩrĩa Gachagua arabatara gwĩka thaa ici no gũthiĩ na mbere abataire consolidate wananchi ti atongoria. Wananchi neo the key to his success. Na nginya ũngĩrora mũndũ ta Ruto thĩinĩ wa siasa cia 2022 igĩũka-rĩ, onake arĩ na foot soldiers, no kĩndũ kĩrĩa abankire nakĩo nĩ gũkorwo nĩ ahotaga gũconvince na gũcontrol mũingĩ. Athathauria maũndũ moteti maroiga atĩ ona mwena wa president ndwagĩrĩire gũkũngũĩra thama ya athiriti a tene a mwaho wa mũng'ethanĩro, tondũ no hĩndĩ ndamacio ũteti cirarĩrwo na tũgĩkuhĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2027 mũtongoria kana mũteti agathamĩra kũrĩa mĩto yake ĩgatumberio. Transfer icio igathiania kũringana na kingpin wa kũndũ kũu kana ũrĩa aroneka ta mũtongoria, na mostly rĩu ũkĩrora kĩrĩma mũtongoria wa kĩrĩma ũrĩa aroneka tarĩ kuo thaa ici nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na tũgĩkuhĩrĩria ithurano kambĩ ya Gachagua nĩ gathamĩrwo nĩ andũ aingĩ arĩa thaa ici maroneka ta marasupport thirikari. Atongoria amwe makĩũrĩra mwaho-inĩ wa president maroiga atĩ maragĩrĩra andũ arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ona President William Ruto akoretwo arĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyĩria gĩtarũ gĩkĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, makĩrĩria akoretwo akĩranĩra kuma rĩrĩa ayũkirie gĩturwa gĩkĩ na rĩrĩa ekaga kambeini. Hihi athurani makarora tabarĩra ici cimathĩrĩrie atongoria arĩa magathura? Unfortunately siasa cia Kenya tũtikinyĩtie hau, na ũkorwo ũguo tũrakuhĩrĩria ithurano noguo andũ marekũnja thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga tribal cocoons ciao. Wakorwo andũ a kĩrĩma marenda gũikara hamwe, wakorwo andũ a Gĩthii, andũ a Luo Nyanza rĩu marenda kwaria ta andũ a region fulani, na gũtirĩ handũ ũraigua magĩũka kuga atĩ ũhoro wa development kana maendeleo marĩa marĩho. Mũthia-inĩ athathaũri ũteti maroiga atĩ thama ya ũteti nĩ itua rĩagĩrĩire gũtuo na ũbacĩrĩri nĩ mũteti o wothe, tondũ he mwaho mũndũ angĩrũgĩrĩra arĩ mũthure augĩre gĩturwa gĩake gĩa ũteti ũhoro kaimana nĩ kwaga kwĩiguithania na kũrĩa andũ ake marĩ. No wa mũthingi kũrĩa mũndũ athamĩra ti kuga atĩ nĩ ekũhiũkio. Mũthenya wa mbere nĩ wa gũkũngũĩrwo, no thutha ũcio mũthamathami onekanaga tarĩ mũndũ ũtarĩ wa kwĩhokwo, na ona ndaiyũkagio na ũritũ mwaho-inĩ wake mwerũ, na nĩkĩo itua rĩa gũthama rĩtagĩrĩire kũrũgĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.